Gene gicukiro kia ngari cia Ngarua, Boyman thufukia na kungi kuingi kiria kiri tauni-ini ya Nyahururu. Muingi uria uthiaga matura maya ukoretwo ukihuthira gicukiro giki kwa ihinda ria makiria ma miaka 20 no undu wa kiriga nginyagia umuthi uyu ni ati mugunda uria gicukiro giki kiri nduri wamenyekana kana ni wa mundu kiumbe kana ni wa thirikari ya kaunti. No na gukiri uguo muingi ukoretwo na mitangiko kuona gicukiro giki kia ngari ni giatiganirio kuona kiri na marima maingi undu uria urituhagia mihango ya aruti wira aya na muno makiria hindi iria mbura yaura. Guku ithu tukaga na gambuti na andu a pointi warora ni ukuona athikuru menjoyaga tondu andu moka kuu na slipa no moke na slippers. Guku ithu tukauga thini wa stage ino ya Ngarua stage utongoria wa Laikipia county ni turamuhoya twinyihitie muno. Ndatu ni tuninaga muno ni undu wa mai ona ithuĩ tũngĩona kwagĩrĩte ona ithuĩ no tũkene. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte ona biacara gũthũka mũno kuona andũ aingĩ nĩ metigagĩra kũingĩra gũkũ kũringana na Joyce Gacanja ona hĩndĩ ya riũa na gũkoragwo na mathĩna kĩondo rita. Korwo ngaraji tũtitĩraga na gambuti rĩu iratũ nĩ twaire mĩcio na tũtirĩ bata wa iratũ tondũ twĩkĩraga gambuti. Nĩ Ngai ũtangĩhota gũteithia andũ ta atongoria iria twathurire thĩinĩ wa kũndũ kũmwe matũthondekere thĩinĩ wa stage ĩno. Koguo nĩ ihoya rĩakwa hana ta mũtungatĩri ũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa stage ĩno uria tungĩhota kũgĩa na idea kwara gũthondeka thĩinĩ wa stage ĩno yote kwagĩrĩra. Aruti wĩra aya marĩ na ihoya kũrĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia makĩenda matangĩkĩrwo na ihenya. Thitĩnji ĩthondekwo atĩ ona rĩrĩa mararĩha mbia icio cia o mweri magakorwo nĩ marakuĩra thiĩ handũ hega handũ hatarĩ na gĩconoko. Nĩ rĩtana rĩa aruti wĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa ngari kĩa Ngarua makorwo magĩtangĩkĩrwo na gũthondekerwo gĩcukĩro gĩkĩ na nĩguo kũhũthia mĩrutĩre yao ya wĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti ya Laikipia, Geto Waithira wa Kĩhara.